Miaka-inĩ ya nahau kabere namba ya thia muthemba wa Mountain Bongo yari nene biũ mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Ĩndĩ oro ũguo thikũ iratirũka noguo ahĩti nao mekĩrĩire mĩhang'o ya gũciĩhĩta, gũciũraga na gũciĩrĩa kumana na cama wa nyama ciacio. Mũtugo ũrĩa maabitha kũramata nyamũ ici KWS maugĩte marenda kũhũrana naguo kaimana. Runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mawingo nĩkuo ũciarithania wa nyamũ ici ũkoretwo ũgĩtabanĩrio na gũkinyanĩria rĩu kwĩna thia mũthemba ũyũ wa bongo makĩria ma 65. Mount Kenya nĩ mũtitũ wa bata mũno harĩ Kenya tondu ni kwina nyamu ta Mountain Bongo ni kuri njogu tungirora nyamu ta Mountain Bongo ni nini muno citigarite na cionekaga o Kenya tu mutito-ini wa Mount Kenya na mutito-ini wa Aberdares. Na niguo kuhe nyamu ici riera riega ria guikara muingi maabitha KWS hamwe na honge ingi ni matabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ runyanjara-inĩ rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa Darby Petroleum Limited imwe ya kambuni iria inyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno Timothy Skundi akiuga muoroto wao ni kuhanda miti makĩria ya 35,000 ya ũndũire. Tunajua katika hali ya kupanda miti tunaleta uhai kwa dunia, kwa sababu miti inaleta maji na maji ni uhai. Maji haya ndio yanalisha hawa swara. Mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ nĩ ĩrateithĩrĩria gũkinyĩria kĩroto kĩa thirikari nene gĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10% gĩa mĩmera ithaka-inĩ ciothe, na oroho thia ici nĩ irionaga irio na ũhũthũ. Tunataka kuregesha mazingira vile yalivyokuwa mwanzo ili tuweze kukuza swara hawa ambao walikuwa kwa mazingira haya. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ matũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa ũhandi wa mĩtĩ. Samuel Njoki, ũmwe wa arutani a marĩa matũrigicĩirie gĩthaka-inĩ kĩa Mount Kenya Wildlife Conservancy, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩhĩmbĩrio guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũngĩgacĩrithia mĩtitũ mĩingĩ. Na rĩu mĩtĩ ĩrĩa twahanda ũmũthĩ nĩ ũmenyereri wa kũrĩa nyamũ ici cikaraga. Trees are very important in our environment. It helps a lot. Kariuki Mogo, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũramata mĩtitũ mwena ũyũ, nĩ atũgĩrĩtie thirikari kumana na wĩrutĩri wayo harĩ gũcokia thia ici, akiuga mĩhang'o yao ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ ĩcangĩire hanene harĩ gũcokia riri waguo. Rĩu nĩ tũrakenerera kuona atĩ twĩna ndongoro gũkũ, na rĩu ona ngwĩciria tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 10-20 ndongoro nĩ igakorwo icokete ũrĩa ciarĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. And I hope that we will be called here another day so that we can plant the trees because it is good to care for our environment. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.